Arĩmi a mboga cia kabici kuma matũra matiganĩte wondi-inĩ ya Nyakĩo Kinangofu nĩo mahutĩtio mũno nĩ thĩna wa mũrimũ ũcio, makiuga mageretie ndawa mĩthemba mĩingĩ no gũtirĩ ona ĩmwe ĩrĩ ĩramateithia, ũndũ ũrĩa ũmatũngĩtie hathara nene. Na rĩu gũkũ gwĩ mũrimũ watũkorire na ũtũkorete na nĩ mũrimũ mũritũ mũno wa mboga ĩngiuga ĩkũre kana yanjia rĩu kũgĩa mboga rĩ, ĩkanjia kũgĩa manyamũ mahana mathundo mathundo, ĩgoka ĩhohete ĩkuĩte ĩhohete ĩkuĩte, na mathundo mau nĩmo maya. Na nĩ mathundo mena mũrukĩ mũru mũno, na mathundo ma ũmenye ti mathundo mega rĩ, ng'ombe ũngĩmĩkĩrĩra ibũga rĩrĩ ũmĩnengere ndĩngĩtĩkĩra kũrĩrĩa, koguo ũyũ nĩ mũrimũ wokire. Tũgeretie atĩa kana atĩa kũgaĩra andũ a thirikari, twĩna agriculture thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, twanageria kũmwĩta, ndaigana gũka, agatwĩra ngang'ano cia tĩri, makua maticokagia riboti, na rĩu nĩ hĩndĩ tũrorete gũthiĩ mĩaka ĩrĩa magĩtwĩraga ũguo. Ndariri cia mũrimũ ũcio nĩ mũmera kũhoma ona kana kũhoha na mĩri kũhana ngwacĩ, na thutha ũcio ũkoma. Arĩmi rĩu makĩrigwo kana nĩ thĩna umanĩte na mbegũ kana nĩ tĩri, na rĩu makenda thirikari ya kaũntĩ ya Nyandarua gũtũma ataaramu a ũrĩmi mwena ũcio nĩguo mamateithĩrĩrie, kuona kwaga ataaramu a ngirigaca mwena ũcio nĩ ũndũ ũtũmĩte arĩmi kwaga ũtungata wa naihenya rĩrĩa maũbatara. Rĩu tũrahoya andũ a wendi mwega arĩa mangĩhota kũmenya mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, moke matũrorere na nĩgetha matũteithie tũgerie kũhonia mũrimũ ũyũ, na nĩgetha mĩgũnda itũ ĩtĩkĩre kũgĩaga mboga, tondũ thutha wa mĩaka ĩngĩ ĩgũka 3 Kinangofu mboga ndĩkarĩmwo na nĩ kũigua tũkaiguaga mboga. Mũrimũ ũyũ ũrahanda mboga, warĩkia kũmĩkĩra bataraitha nĩguo ĩranyitwo nĩ mathundo, na rĩu mboga ici tũgeretie gũciĩkĩra nginya raimu na nĩ iremete. Rĩu tũrarĩma njũgũ. Rĩu ithuĩ tũrĩ andũ ahinyĩrĩrĩku na no tũkĩhoe thirikari angĩkorwo harĩ na ũndũ ĩngĩhota gũgĩtũteithia, ĩgĩtũteithie nĩgetha tũgĩcokerere ũrĩmi ũyũ witũ, nĩgetha tũkĩhote gũthomithia nginya twana. Thirikari ya kaũntĩ ithuĩ no tuge hatirĩ ũteithio tũteithĩtie, tondũ niĩ ndĩ mũrĩmi, nĩ nĩmĩte makĩria ma mĩaka 10 na kĩndũ, o hakuhĩ mĩaka ĩrorete 20, na niĩ ndirĩ ndona obitha wa ngirigaca gũkũ gwitũ. Koguo tũtirĩ na mũndũ wanatũ advice thĩna witũ nĩ ũyũ, tũtige kũhanda indo ici, tũkĩhanda ici ingĩ. Ataaramu a ũrĩmi maugĩte mũrimũ ũcio umanaga na ikĩro cia acidi kũingĩha tĩri-inĩ na tĩri gũkorwo na ũigũ mũingĩ. Kĩhonia gĩa thĩna ũcio arĩ kũhũthĩra mũhu kana lime kũnyihia ikĩro cia acid. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.